morning. Good morning. Kofiti. Kabisa niko fiti. Leo uwe. Aha. Tutiage ukaringi. Nie leo no umuthi uraturaruga ki? Umuthi ndama ndo hingite. Asa umuthi ndihingite. Good. Sawa. Turenda kogemia tuirio twega. The simple way. The simple way. Kama kawaida turaruga nyamu cigwetwo meatballs. Ati meatballs. Tugucita tena gikuyu. Mivira ya nyama. Mivira ya nyama. Aha. Aha. Meatballs. Meatballs. Meatballs no ikoragwo Murang'a. Kamotho meire ku. Ndathomeire kiria kiari kiega tigothomera dirisha-ini ndani uko. Wathoma kiamatiangi. Na ni ndio wake matangi. Kia tene kana haria thiini. Haya tukiambiririe turabatara ki? Yabenda mageithie. Ndukumageithĩtie. Mũrĩagera rĩa Kameme TV. Njĩtagwo Karori kana ithe wa Riena Rose na nĩtũkĩte rĩngĩ mũthenya mwega nĩgetha tũrute wĩra wa twĩbundithie kũruga tũirio twega the simple way tũtawĩra na mũkawa wĩtagwo Hotel Riena Rose wĩ kũrĩa mũciĩ wa Maragwa nĩkuo ngumĩte o rũcinĩ ndoka ndakora gwĩtua ndamba ndaikara thĩ nderora ndathoma wega rĩu after twerwo nĩ kũrĩa wega mtu akae vizuri akule vizuri maũndũ moke wega. Haya. So Meatballs turabatara nyama thie. Nyama thie. Tukubatara dania. Tukubatara gitunguru kia kawaida. Tukubatara gitunguru kia saumu. Twina gacumbi. Twina tumaguta. Na twina matumbi. Na twina mugate. Haya. Bro, mugate wa etagate wa bofuru. Mugate wa bofuru. Tuendelee. Kabisa. Rĩu nyama itu ri tambete mitharukia. Niguo. Na nyama maita maingĩ thikũ ici nĩ mbucĩrĩ nyingĩ nĩ ikoragwo na kĩrĩa nĩ itũthĩagĩra nyama. Niguo. Koguo to nginya ũkĩmĩtherũkie. Nyama yaku mĩkĩre handũ ta haha. Niguo. Ũmĩkĩre handũ-inĩ hatheru. Tuge tũrahũthĩra 1 kg. Yes. Tũhũthĩre 1 kg nĩgetha tũhote andũ magĩe na mahote gĩthimo gĩtwarane. True. Koguo nyama itũ twamĩkĩra handũ twamĩkĩra haha nĩgetha tũmĩtukanie na maũndũ nĩguo gũcoka ũhũre matumbĩ maku merĩ ũmatukanie wambe ũige kando. Okay, na dania nĩ tũgũtinangia tũcitukanie icio tũcige kando. Kaũndũ kahũthũ mũno. Then gĩtũngũrũ gitũ nakĩo tũgĩtinangie tũkarange. Saumu rĩ nĩ tũkũmĩbondabondete. Nĩ kũbondabonda saumu? Ndio hii. Kubondabonda ni bodaboda. Nĩkĩragwo rĩrĩ nĩkĩragwo gacumbĩ nĩgetha hote kũbondeka na ihenya. Ĩngĩkĩrwo cumbĩ nĩ bondeka na ihenya. Nĩguo. Ũbondeka rĩu wabonda nyamũ yaku rĩ tuciko ũgũthondeka proportion ya tuciko twĩrĩ twa cai na tuo twĩkĩre riko ũkarange. Wakaranga gĩtũngũrũ gĩaku rĩ nakĩo rĩu nĩkĩo tũgũcoka twĩkĩre haha. Harĩa mũtukanĩrio-inĩ. Mix ĩno itũ ũgĩkoroganie. Mix ĩyo yuma na nyama. Ĩna nyama. Nyama ĩyo nĩ therũkirio. Nĩ tũgũtherũkĩtie nyama. Mix yekĩrwo ĩna nyama matumbĩ merĩ. Tũgacoka gĩtũngũrũ twakarangĩra kando. Na saumu no twekĩra twakaranga wega. Dania nĩ tũgũtinangĩtie twacitukania. Na cici twacitukania ciothe ciatukanĩra handũ hamwe. Twanyitanĩra nginya hau. Twĩ hamwe. Twatukania nginya hau rĩ then mũgate witũ rĩ tũitĩrĩrie maĩ. Ũitĩrĩrio maĩ. Ũloa maji. Then ũhihe maĩ. Ũtinangie 2 pieces. 2 pieces ũratwĩkĩra oro haha. Wanyita. Rĩu haha ndũrĩtukania na mũiko to kumagia na hau nĩ gũkima ũrakima. Rĩu mũgate witũ rĩ kiro ĩmwe tũkũhũthĩra tũpiece ta tũtano ũguo. Okay. Tũtwĩkĩre haha. Rĩu tũtukanie wega. Watũtukania wega rĩ nĩguo gũcoka rĩu wambie gũthondeka balls. Gũthondeka balls ũkĩigaga. Balls twaku tuothe nyama ĩtukanĩte na mũtu. Nyama ĩtukanĩte hena mũtu. Hena nyama, hena mũgate, hena matumbĩ, hena dania, hena gĩtũngũrũ na hena saumu. Wow. Na rĩu gacumbĩ. Just that? Yes. And then? Ũkuona ta ũndũ mũnene. Ũndũ kanini. And then rĩu ũcoke ũhiũhie maguta maku. Ũhiũhie maguta maku rĩ tũmĩgate twaku ndũgĩtũikie kuo. Maguta mahiũha piũ. Mahiũha piũ. Rĩu ũtũikie. Tũmĩgate tũrĩa gathiĩ kũhĩa gokaga na haha igũrũ. Gokaga igũrũ. Na gũkorwo rĩu gatuĩkĩte brown nĩko karĩa. Kamũgate gaka rĩ. Haya. Gakĩhĩa. Nĩ mwĩrorera meatballs nĩ cicio. Cicabagwo nĩ wakĩrorera meatball na nĩ wakiona tũtireka maũndũ maingĩ. Na nĩ kaũndũ kanini mũno kumbe aya nĩ gũtutisha matutisha. Kĩndũ kĩrĩa wĩna kĩo hau ndiro. Onire. Ĩni.
eki twagira nja niki tuturite ngima ndui nikio ngwira tuka haha guthomithia maitu na aria mena kuria gicagi-ini Simple indo way. tu wiciragia ati twi goro nduka-ini ri Ona twi goro na cirĩ hau. the simple way na niki ndui nakio citirĩ goro nĩ indo ciĩ nyũmba ti indo gũthi kwandĩkĩrwo karatathi anga ũgũre ugetie mukawa-ini kabol kau njĩtio kĩande kĩa meatball ugetie mukawa-ini uiguage haya kĩrehe ndĩcirie akiri undu ngitagwo nenda umuthi no Friday Wednesday Wednesday nĩ wandecire mũndũ wakwa akarĩagwo na serviette karĩagwo na serviette rĩu cirĩagwo rĩ gaka rĩ nĩ ka breakfast it's a kind of a snack. It's kind of a snack. Yes. Ndauga nĩ ya kũrĩa na kĩndũ karegete to no ĩkarĩa na kĩndũ kĩngĩ nĩ thaka ũguo ũraigua atĩa nĩ njega no ũrĩe na karia no ũrĩe na gacai ona ũngĩenda kũrĩa na gacũrũ no ũrĩe. Yes. Haya tũrarĩa meatball rĩu rĩ aliria ndũ ndĩmere njĩtagwo Karũika na ithe wa kwenda ithe ndũtinde ũkiuga ndĩragũteng'eria nduga ndĩragũteng'eria nĩnjuga nĩngũcukaga ĩyo kamera ĩrĩkũ ĩno kana ĩrĩa ĩrĩa niĩ njĩtagwo Karũika na ithe wa Riena Rose Nakũria na rĩtwa. tũrutaga wĩra wa mũkawa kũrĩa Maragwa ĩndo anjia njigo ũrĩa ngwenda ũgawariria ndũ ndinamĩromere rĩtwa no mũndũ ngari ĩtarĩ namba nĩ ya kũiya kabisa na nĩkĩ koguo njĩtagwo Karũika na ithe wa Riena Rose arutaga wĩra na mũkawa ĩtagwo Hotel Rose kũrĩa Maragwa no ngĩenda gũtũnyita tũnyitagwo na namba 0720 36 55 92 ndũmauga nĩ ndengera 0720 36 55 92 kana 0724 614 474 kana Facebook Riena Rose haya na tukoragwo Maragwa njĩra ya gũthiĩ na thibitarĩ mũkawa ĩtagwo Hotel Riena Rose na ngeithie mutumia wakwa egũkũ kairitu gakwa etagwo Rose ndamenya nĩ keroreire kairitu gakwa kau kagetagwo Riri gekũra Mombatha na customer akwa othe amekũrĩa mũkawa-inĩ na members othe arĩa metagwo majeci makwa na andũ othe Maragwa na Murang'a na koguo othe matũthikĩrĩria tondũ tũthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ na andũ arĩa othe nginya matwendete ona megũtwĩra kaũndũ nginya Facebook. Haya, thank you, God bless you nĩ ũndũ wa gũtũrehera meatballs Amen. cia Maragwa. Thank you mũno, God bless you, Ngai arathime wĩra wa moko manyu na mũtumia waku nĩ ũndũ wa kũmwenda ndũmũtigaga handũ mũrorathimwo na twana twanyu. Amen. Thank you. Rĩu rĩ reke twambe tũthiĩ rũgambi na nĩgetha ndĩe meatball my friend tondũ nĩ ndarehirwo gũkũ ndĩage on your behalf na inyuĩ rĩ mũgakĩnora on my behalf.